Gavana Mutua agĩtũgĩria Florence Mwangangi oigĩte atĩ nĩ wakiri wa gwĩtĩĩrwo na ũithĩrania wake maũndũ-inĩ megiĩ magoti nĩ ũkũmũteithia ũruti-inĩ wake wa wĩra eta spika wa mbunge ya kaunti ya Machakos. Mutua athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ ndegwĩtĩkĩria ahahami a mbeca cia mũingĩ mathiĩ na mbere, akiuga ũigĩrĩrĩki wa aruti othe a wĩra wa mũingĩ no nginya ũmenyererwo. Na tumesema tutafanya kazi pamoja kama serikali ya executive na serikali pia ya county assembly, ndio tuweze kuinua watu wetu. Haswa tumeongea kuhusu hali ya kupigana na ufisadi, tukaongea kuhusu hali ya kuhimiza wa vijana wetu na wasichana wetu waweze kupata kazi, ndio tuendeleze hali ya uchumi. Mwangangi ũrĩa woete kanya ka Bernard Mung'ata oigĩte nĩ eharĩrĩirie kũrutithania wĩra na honge ciothe cia thirikari ĩno nĩguo gũtigĩrĩra kaunti ya Machakos ndĩgũtigwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere. Tumesema juu ya ufisadi na bwana gavana akanihakikishia kwamba ataangalia ndio pesa za umma ya watu wa Machakos itumike vizuri, umasikini umalizwe, watoto wapate tiba, wakina mama wapate tiba, via kwa ikiwa ni mashamba, agriculture ikuwe improved. O ihinda-inĩ rĩu seneta wa kaunti ĩno Boniface Kabaka oigĩte nĩ harĩ bata wa atongoria matiganĩrie mĩthingi yao ya kĩũteti nĩguo mahote kũrutĩra mũingĩ wa kaunti ya Machakos wĩra. We need to cooperate so that we can move the county, forge the county ahead for development and service delivery to our people. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.